Harĩ mendekithia marĩa merĩgĩte kũhĩtũkio nĩ mbunge ya kaunti ya Kiambu, MCA nĩ maheire gavana wa Matangi rũtha rwa kũhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 1.2 nĩguo kwanjĩrĩria tabarĩra iria ciarĩ mũbango-inĩ mbere ya mathondekete bajeti yao ya mwaka wa 2023 2024. Tukĩrĩ na maũndũ maingĩ ta ũhoro wa mabarabara, ũhoro wa mathibitarĩ, ũhoro wa thoko citũ, mibango iria ibangĩtwo na mbeca igacenjio haha nginya harĩa hangĩ nĩgetha maũndũ marĩa maroneka me mahiũ na mena bata gwĩkwo na ihenya makorwo makĩhotithio gwĩka. Watho ũcio twahĩtũkia basically ugaga atĩ nĩ waheana hinya atĩ maũndũ mau mothe macirĩirwo mbunge na makĩrwo maya nĩmo mahiũ rĩu no mambĩrĩrie gwĩkĩrĩrwo na gwĩkwo tondũ nĩ twaheana hinya wa kũhũthĩra mbeca. Kũringana na wa Matangi abangĩte kwĩhĩka kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ ihinda rĩa mwaka wa kĩmbeca rĩtathirĩte, kwaga ũguo mbeca ici icokio ikũmbĩ-inĩ rĩa bũrũri na ũguo arĩ na mĩtũkĩ ya kũhingia na kũrĩkĩrĩria tabarĩra icio ya supplementary nĩgetha maũndũ marĩa tũrenda gũthondekera kaunti ya Kiambu marĩ maũthii wa na mbere gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩrĩ na mweri wa kanana. Hĩndĩ ĩno matũhĩtũkĩria budget ino ya supplementary. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũteithia ta kaunti ya Kiambu na ũteithie mũingĩ wa Kiambu. We sit as an assembly, we are very keen to ensuring that the projects that are being done in our wards are implemented. We are aware of the plans, the tendering and the procurement that has been done. So more from our side and the side of members, it's to ensure that these projects are rolled out quickly so that our people can feel the impact of the government, Your Excellency. From our side, Your Excellency, you can be assured of total and unqualified support from the side of the assembly. Hamwe na tabarĩra iria irĩ mũbango-inĩ nĩ waki wa irathi njerũ cia natharĩ iria ikoragwo irũgamĩrĩirwo nĩ thirikari yake, gwakwo gwa thibitarĩ nyinyi matũũra-inĩ, kũrĩha ene kandarathi arĩa marũgamirie wĩra wa gwakwo gwa thibitarĩ ngũrani, kũgũra ndawa na kwambatĩria ikĩro cia mathibitarĩ mamwe marĩa marĩ matũũra-inĩ na kĩgĩna makĩria kũhũthĩka gũthondeka barabara iria irĩ ũrũgamĩrĩri-inĩ wa thirikari ya kaunti. Ciumia ithatũ kana kiumia gĩa kana nĩ tũkũhota kũheana mbeca ingĩ hakuhĩ mirioni 100 rĩngĩ nĩgetha andũ aitũ mahote gũtwara ciana cukuru, na nĩ tũgũcoka ningĩ harĩa kabere tuongerere mbeca ingĩ ningĩ mirioni 100. Twĩna mĩbango mĩingĩ mũno ya ũthii wa na mbere ĩrĩa tũbangĩte kuma thoko citũ, mathukuru, thibitarĩ-inĩ maitũ na maũndũ maingĩ marĩa mahutĩtie ũthii wa na mbere wa kaunti ya Kiambu, na koguo mbeca icio ciothe rĩu nĩ tũkũhota gũcihũthĩra tũrũmĩrĩire watho ũrĩa wagĩrĩire. Kũringana na MCAs makoretwo makĩendekithia gavana kwanjĩrĩria tabarĩra iria itegũtũmĩra ihinda rĩa kwĩgucia kũrũmĩrĩra mĩtaratara na watho wa ũgũri nĩguo kũgitĩra mbeca ici itigacoke ikũmbĩ-inĩ rĩa thirikari wona mwaka wa kĩmbeca wathira mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ. Tigĩrĩra atĩ nĩ tweka mĩbango ĩrĩa ĩgũteithia rĩu thirikari ĩrĩa ĩkuo gũkorwo ĩgĩka maũndũ marĩa ĩronaga nĩmo magĩrĩire gũkorwo magĩkwo na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, tondũ nĩ wega mũndũ wothe anoti atĩrĩrĩ tũrahũthagĩra budget ĩrĩa yathondeketwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana nĩ thirikari ĩyo ĩroimire thĩinĩ wa wathani. Rĩu kuona gavana nĩ ekĩrĩte kĩrore mendekithia maya na gwĩtĩkĩra kũhũthĩra mbeca ici, rĩu nĩ gũthuna shati na gũkũnja mũbuto kũingĩra matũũra-inĩ na gũkinyanĩria tabarĩra ici kũringana na mwĩrĩgĩrĩro wa mũingĩ wa Kiambu. Kwao gũthuthuria na gũthũrima budget ĩrĩa tũraheanĩte ya supplementary nĩgetha maũndũ marĩa tũrenda gũthondekera kaunti ya Kiambu marĩ maũthii wa na mbere gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩrĩ na mweri wa kanana. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.